Turacemania na Ruth Waithira wa ukuru wa miaka 50 kanitha-ini wa AIPCK agithie na mbere na utungata wake nyumba-ini ya Ngai wira uria ambiriirie mwaka-ini wa 1980 akiyaura hema ya kunyererwo ni undu wa gukorwo ari gumba na akahimbiria kurutithania wira na andu othe. Kwa ihinda riri riothe Waithira kuretwo ari murutani wa Sunday School wira uria kuringana nake ni mwito agikungwira gukorwo athomithitie ciana makiria ma 10,000 mitugo mirongereru nyumba-ini ya Ngai akihuthira kirikaniro. Ciana ici cianyona ciona ta kana kanini na ngathi nao na mbe ngina ngirugaga ngauga otao na ngauta wana otao. Ciana iria irutite raici ni ciana nyingi muno angi matwikite athuri na atumia. Kuma 1980 dionete uru wa ciana ici ciothe nyithitie Sunday School. Waithira na uria ni nyina wa mwana umwe ekorire kuma guciarwo gwake na muturire uri karaga ta uyu wa guthunguthana ciana kanitha-ini na guikara muturire ta andu aria angi dukoretwo uri undu muhuthu hariwe. Thengia kiuga giake Waithira aroiga gukuhiha ati gutinio na ndetikagira muhuhu na micene ya andu imucokie na thi. Ungimucuthiria mukinyire wake agikinyukia nduka-ini ici cia mundoro ni ukuona unene wa ubi wa Ngai na ndangireka maundu matari kiene makorwo makimwagithia toro. Na ciana magana 50 na ciana icio ni ingenagia muno tondu nyonaga ndiganaine nao na ndiendaga kuinithia andu aya araihu nyendaga kuinithia yaku nigetha tukorwo twi balance imwe na ndiendaga guthie iguru yao nyendaga gukorwo ndi aingi aria magereire moko-ini make ta murutani wa Sunday School umuthi ni aciari amwe makiruta mawira ma urigitani arutani gatagati ka mangi aria maramugathiriria ni undu wa wira wake mwega. Mwanake uria mukuru wakwa no wa 1982 guciarwo na reke njue kuma riria ndamutonyire thini wa kanitha uyu kiambiriria giake anjiriirie na Waithira kurutwo horo wa ungai. Nindimukeneire tondu na ndina ciana ciakwa haha ni acithomithia Sunday School hindi ria tumarathi makauma wega-ini wa Ngai ni amacokagia. Ngai ni amuhete kiheo kiu na kiheo kiu ni gitumite ona ithuĩ tũrĩ twende kwĩririria ũndũ ũcio. Ni akoretwo mwega na ni atubundithagia maundu maingi mega na kututhomithia na gutukania maundu maria moru turia tutagĩrĩirwo gwĩka. Na kuri aria morotaga andu aria mena mawathe Waithira aroiga no undu umwe na kunyururia Ngai kuria ningi ahinyiriria andu aria mari na mawathe matige kwĩira na marutithie taranda ciao wira. Andu ta ithuĩ tukoragwo twĩ kĩheo kĩnene mũno tondu niĩ ta nĩ ũguo mona hana hotaga kũruta ciana ndĩna kĩheo kĩu gĩa kũnyararwo nĩ tiaga ũguo ona kũnene ona kũndũ kũnene mũno ngona andũ nĩ marora nĩ ũndũ wakwa no rĩu mũtigacoke kũra niĩ ndĩ kĩndũ kĩega mũno na ndĩ kĩndũ kĩ bata. Hinyiriria aciari gutwara ciana ciao kanitha-ini niguo marũngwo mitugo na njĩra ya kũrutwo kiugo kĩa Ngai makiria rĩu mahingĩte thukuru.